back gatho ni undu wa gutwarana na ithui twina Dr. Karanja George kuma Korego Santamo Hospital mwena wa Keno na ni gynecologist kana murigiti wa atumia turandi horo wigi birth control na muno makiri umuthi ni twenda kwambiriria na research hoiriga turerikana ati central na muno makiri tutogoretio ni Nyeri na Embu na Wikuruko Laikipia Murang'a ni ithui tutogoretie hari uhoro wigi family planning kana ubangi wa uciari andu morio atumia muno tondu nio maracokia matirenda kuongerera ciana ingi itumi tiganite ni cito kugeragia guteithania kurora torani atiri ni athuri kana ni atumia thina wiha kiria kingituma ati andu agwitu matirenda kuongerera ciana ingi. Yes. Riu ri twi handu ndagitari atukinyia atwira njira njeru iria ciukite cihoro igi family planning taru twina patch tondu imwira turi twakurehera tabarire ngi haha koguo ni nju nduraigwo tigitwo na nja ni turi na uhoro wigi kindu gigwitwo ati injection kana shindano ya athuri ukite no na tuoranie kana ni megwitikira guthie guthecwo na ati marithecagwo ro mweri riu githe ndukiona atumia twina kibaro na korwo no twahuthirio wira twina kibaro gia kumafuata tumenye matiratuhenia then ni twakorwo twahutia uhoro wigi vasectomy hau niho turi vasectomy ni koragwo guku Kenya na ni I think ni quite a number andu kiasi ni maya nimekitwo vasectomy na vasectomy kagwo ni agikorwo muthuri ni family planning ya men that is igakorwo mundu athiaga tumikia turia tutwaraga sperm kuma testis to the urethra tugatinio na tukohwo ugakorwo riu ndungihota gwika atia sperm itingiuma no tikuga ati nduraruta sperm no gukorwo itaroima koguo ndungikorwo ukigia mutumia ndagigia nda na kaingi no yukaga andu aria either choice mundu akaiga nie ngwenda ndikwenda kuri andu matenda ciana ngiye koiga ende kwenda ciana ni arenda ndugu no ndarenda ciana na ndarenda mundu ungiamutikira responsibility oige ati ni woka decide no tugaga kaingi ni atumia moigaga kana ni marenda ciana kana matira ciana no riu arume amwe moigaga I want to take control ya kana ni ngwenda mwana kana ndikwenda koguo akonde gukienda ri no na vasectomy ni uguo riu ndungimuhenia na ati ndani yaku ndani yake sorry wengi ningi no korwo igi mutumia ena thina igi uthina utangihota gutuma agike family planning igi no akorwo na thina ta wa ngoro wa cukari muno kimathina koguo ginya that means ginya mugika vasectomy ni mu consider maundu matiganite hari athuri oso koguo ndegukatua kwira I want vasectomy ati uke umurengete no riu ri factors to consider no riu mundu ni kurikwe ni factors ni mundu gwitikira ni arenda na ringi meguka kaingi ringi mekapu makoiga ni na ndikwenda mutumia wakwa amenye ona iga ringi ndikwenda mutumia wakwa kwa save ona ringi matienda mutumia amenye ni arekwo vasectomy by the way nigetha in case oka kihana uguo muri urakirutire ku Ndoiga ni two ways kuri andu ri moigaga ri mendete atumia ringi na ni mwendete munirona eni arasava na mathina ucio no aige ni sacrifice ni eguka oige ni kaba ni ngihingo tondu ndikuona ngiona ciana ingi that is one kuri no kaingi athuri amwe ni makoma makienda atumia makarega in fact aria ndano ingi ni atumia moigaga makoiga ni ndi mundu wakwa ndangihingo tondu he conception ye kaundu ndugende mati understandaga meciragia mundu eko vasectomy hinya wa mundu rumeno athira koguo ingi wonaga ni makiuga ca reke ikare uguo koguo nduthiraga no sperm itayumaga no gutire undu ungi utiga maundu mothe mangi makome makawaida sperm ciaga kuma ciatigara thiini ti guthumbura mundu rume acha sperm toto ule ugikorwo ni abstinate ri is the same ri absorb mwiri ni kindu witagwo ni absorbaga kindu taru thakame yaku ri every 35 days ni thondekagwo ingi ino nguru ri ni ku breakagwo down ni by the body geka ka replace the same ona no tarahuthira they break it down it is a normal way of body replenishing itself koguo de corona atirigi guthukira ati o thutha wa thiku ithano thakame itu ni thondekaga 35 days
koguo ni ta like almost a month. Ni so thia cells ni thia igicenjagia koguo so you can ask ithi yako no ni kuga exactly ni god ona ni hojukite Dr. Karanja ntawamenya and also goda kuria atiriri fine sperms de gukiruta but does it mean hatire gugatia any fluids kana any relief thiaga riu ri mwiri witagwo tunitaga autolysis ni ta ku dissolve ika absorb ika break down tena ika absorb ika huthira ringi ni way of reservation kwi conserve anything you don't use autolysis niyo ndiraigua ngaigua ndiagithoma new term riu ethia ika break igacoka ika absorb the cells akwa riu ingredients icio ika absorb ringi ikahuthika ringi wow hena any other method zero for Asha kwa for ladies gutikoretwo na method ingiuga cia family planning njeru tube ligation atumia ingine marigagwo atiriri uria tugaga gutinio gwa atumia ri ni kuga atia tube ligation tube ligation ni maita meri tube o tugaga tube ni haria tube rigeraga reima ovary ria ririzwo ikawo ni ta kusako risakagwo ni na tube kau ni gakorwo kena ni ta njira ni gakorwo ni ta millipede gakorwo ni gatumaga itube rithie na mbere riu na hau niho icemanagiria na sperm na fertilization iga take place kuma hau igagithie uterus nigetha so tugaga ungi nigetha nita ku disconnectaga njira iyo riu tene ni kuoha tuohaga ikohwo tu no ndu gutinia no ni athire over time ukonekaga ni rafiru muno ohwo yathie ringi ndigicio cia ni guthie ithia ika absorb ni thia ringi ukona ni yahigukaga koguo failure ikoneka ni yafiraga muno koguo thikũ ici the most recommended ni kuoha na gutinia meaning the no disconnect route iyo na usually dikoragwo tube ndiko na wira ungi tigwa gukorwo gutuma itube rithie no to ria tugaga mutumia no akorwo na block tube ndari undu ungi aiguaga tondu andu moigaga ati datini ndekwo guo ri ni tariu he kaundu ucio ni imwe atumia moigaga ni ndahehire kuma da kofa tube ligation no yo tio kaingĩ rĩngĩ nĩ maũndũ mangĩ makome happen no tio ĩtũmaga ũndũ ũcio ũke na but then nĩkĩ gĩtũmaga andũ magĩe na hũthĩro ya kuga ũhoro igi kũheha ilitoka wapi hiyo maneno no rĩu rĩ the sex is the mind especially the ladies sex is in the mind riu agikorwo ringi na maundu maramuthumbura the body switches off no na riu switch off where ndariguaga ni fahamu aigua riu ndarenda ndari na ki no na riu ekuga ni ahehire tondu ndakikorwo na need iyo na desire iyo no it's about the mind the mind is a sexiest organ no eciragia uria ungikorwo ona ugikorwo stimulate atia na mind yaku off you will not koguo andu aria matendete uhoro wa kuonana kimwiri ni mind the mind is off akio wiragwo nginya even hierarchy of needs kwi irio kwi the needs the basic needs sex yukaga na kuria iguru unyitete hierarchy icio ingi maundu macio mwangi mothe umitete ati ni urenda wina food and accommodation clothing cake yothe riu niguo sex yukaga na ku tondu mundu muhutu ungimwira uhoro wa sex ri yes no ro ona ndangiciria tondu agatagate ni muhutu na kio riu ona that is another factor itumaga nerangi ya andu a central tondu riu ni ndarahuna especially men ate kuhuna ri he cannot have sex
na riu ri tukirimaga like tukirimaga kana ni arugeri magire kana you know we have food Central Kenya by the tutigiro tutire irio no ni andu igana makorogo magithie matariaga na ni kwaga kana matarahuna kuhuna kwaga sha but Dr. Karanja maybe relatively kwaga kuhuna that one I agree no riu nigetha uge just enough ni riu no enough ya kumussustain mwiri no ti enough ya kumutuma nginya mwiri ugie urugari aya kugo maundu maya makihiko makona na kimwiri marabatara hinya Dr. Karanja ntikio wira gwatere wira gwa muthuri wa ndacigana igiri no makohonie mundu nda ungiako hona ndari there is no way da ukorwo na energy there's no energy na riu mundu urenda kugia mundu daga muthumbũrere mari andu nikoimo maimago irio no atuhe dimension ingi ya meciria koguo riu kabira ona mama neraambirie kurega na irio amenye ataki gusumbulwa bedroom ako Dr. Karanja, thank you. Bethere ke gwire rimwe gwiciria ni kubataranagia a different dimension andu makahiguka meciria no inde ciothe mutaratara he maundu ta muru uratura tutanginyita tondu mundu muhunu wega na has the strength the stamina no gikorwo the libido ya no gikorwo drakiria ri nitakuga na ni ukoria andu orthopedic kiria mutu ona athuri aingi mathia magairio mundu athia againamagirira no kuinamirira ti murimu ni kuhuta seriously chronic hunger seriously aya bade ate ugire today you've given us three things ati after every 35 days thakame ithondekaga ringi weru ewe ngenguru ikabsorbo ni mwiri haya ni tuheire tip ingi ya riri what was it is it the other topic we had there's a tip you gave us irariganira niki basihe ati Dr. Karanja besha ri na agia kuhuna ri he cannot have sex duikana no ngiuria rume mundu tari na besha when they are broke they are frat Dr. Kara okay kaige heka undu twirire I don't know I can't remember but he maundu maingi mothe muno ya lo ikoka ni taru atumia manjira atiriri taturehere ndagitari ure watwirire ati athuri matikuraga beyond teenagers matura makuririkanaga ona maga kuririkana ndu manjira ndagitari ure wa Santamo at least maririkanaga Santamo ndagitari ure ugire athuri matikoraga more than teenagers ruga kimera ni gynecologist ure atumia gamire tago Dr. Karanja so na riu mothe ningi watwira ati muthuri ya besha na ningi wacoka watwira ati athurire mainamagirira muno makambia gukunga chronic hunger ni chronic hunger ni sign ya chronic ni hunger kogo ndambirie kuona muthuri urainamirira guku office menye uyu apikiwi vizuri murie uria ni kana mucii ni araria seriously oh my goodness that's a good tip that's a very powerful tip ugikinamirira ati na nda ni hunu oh by the way come to think about it athuri itu agikuo maikarago matatha makiri sawa atama mundu itekugweta so rudashoka kuona andu marainamirira ngamenya there is an issue kai by the way hey Dr. Karanja rure ino topic tuguthi na umenye ni tukuheo feedback tondu haria utwiririe umuthi ndukwenda tuthome birth control na mutaratara utwiririe umuthi you want a different mindset and direction and angle to dissect ni kirathi Mount Kenya yes with the birth control na te nithio turacioya muno nithio turabanga uciari ati ciana cia thiciorio nathari atumia mathi morio marauga ni ithio tutarenda kuongerera twana niki ni tutigirwo athuri tume njohi-ini maitumi nyingi maraheana no tutikwenda gu conclude tondu twakwira turagia debate nawe 22488 na nitugucioya Dr. Karanja part 2 ntugeka uguo no watwira muthuri ahonio nena ndaigiri na ati atari besha na tugaga atiriri mundu muthuri uremenya ri athia mucii half tank ate Doctor, you're giving us so many tips when we are ending now. Mombi, can you give us another show? We can't end here. Eno wisdom documentary Santamo. No way. Ati? Muthuri athia mucii I have tank riu guthii kuongerera gwikira no ndogithie empty. Those are very icio cigo trend wiki ino. Thank you. Hena kaundu kangi
half tank, flat tire, kuinama, chronic hunger, na especially andu aya nini no mamenyerete mundu wathi wakwa ni spaghetti uregirwo haya riri area vasectomy twirire atiriri after vasectomy muthuri ndarutaga sperms acha shithi yako niko autolysis niko absorbago good gaitaririkana that's the tip that you good riu nitukurora nitukwambiriria ukirwa maundu maya so Dr. Karanja ugi wothe tungigukora kunaguo riu no mungore kuria Santa Mokeno St. Thomas Specialized Surgical Hospital mungiuka kuu anytime mukunyona no hau half tank ni hangenia ati muthuri ucoke kuinuka wi half tank uguo ni kuga yani ugathi ukiria kindu hanini ugakorwo ona kungithuka muno ona ugikoma no urikoma wi mwega no ugiguthie ati waimo wira nduri uraria ugacoke uthie gukore ni ona gutire mwaki kana gutirugitwo ri ugukoma atia amen how by the uturirie kiurio kiambiriria waturia atiriri is the problem ya uria Central Kenya turatuika nithu turoya birth control na njira nene is it about men or women ne no ithu atumia turi na itemi to muthuri akia kurugirwo ri then ukuki expect bedroom ne gugwikonia atia kana mwana gukiuma ku Thitu wega rimwe tugatikaga blame riu atumia meko ni ukuona uria nguhurwo ni atumia but it is well rimwe ni wega kwaragia fact to aikorwo muthuri ni muhutu then my friend nditigo thank you daktari na riu athuri taru ni njui taru wamera uguo ni njui maihurite kambi na by the way andu aria mwirораgira session ya Inoro TV mwi kambi ni ndimukoraga nyinukite gicagi na guku kwa mamikangi magakora mikawa yothe ni Inoro TV ngathie kundu kugi kioski ciothe ni Inoro TV yani mwikiraga religiously mbarikiwe sana tutire twarikana gucokia ngatho but we really appreciate Ngai amurathime Dr. Karanja geithanie Santa Mo geithie Dr. Karanja wathiete na aria angi othe arataitwo na Nancy Maria othe mageithie muno sana mwiroreri ukima mwega mwiri ni kirathimo no muthe nganyita kaundu athuri muinukage mwi half tank bye bye